Turacokia ngatho muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na o twetereire ageni aitũ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra no twende gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na hihi o ũrĩa ngũkoretwo ngĩkwĩra nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere no hihi nĩ ngũkorwo ngĩkũririkania atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũraheana kĩheo na kĩheo gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ thaa na mũndũ ũmwe ũmũthĩ no nginya kũinũkia thaa nĩ kũringana na kĩũria kĩrĩa tuma nakĩo ũmũthĩ. Kĩũria kĩrĩa tuma nakĩo ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ kuma kwa Maridadi Motors nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ mama wanyu etagwo atĩa na rĩtwa rĩngĩ mama wanyu etagwo atĩa na rĩtwa rĩngĩ na no nyende gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũthoma andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũcokeria thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Joe Modi akauga Nyarume, David Rogo Maramu Lilian Kagishu mama we wa mũndũ etagwo Nyarume na rĩtwa rĩngĩ Joe Modi o rĩngĩ Nyarume Githua koine wa Kamacharia Muihwa Shai wa Mbo Nyarume Joashi Kigwa Anko Joashi orege kauga muthoniwa Salim Kitenje agakiuga locked Kagumu ga tuktuk Gitengera Shemeji Bravo Karunga ka Monica Anko kana bro ya mamu Ann Robert Nyarume guo Nyambura wa nyina wa Gathu Anko Abraham Lincoln Liang Rikiratha mama na rĩtwa rĩngĩ nĩ Nyarume Samuel Kigamba wa Bogo Maramu Julius Muiruri Anko Esther Maina wa Waruguru Esther wa Waruguru agakiuga Anko Charles Sireri wa Shamata Nyarume Jesh kama Muihwa Wajiro wa Doro Anko Juguna Karanja Maramu Juthufu Gatungi Msafi mama kana Nyarume munene weru mutumia waku onake ni mama we munene weru ndakuona Jimmy Gathu Nyarume Shai wa Bo Nyarume Nyarume mundu gwitu Paul Gathu Oscar David Rogo Nyarume Shai wa Mbo rĩngĩ Milka Kabuthu etagwo Nyarume Magi Sheli Mukami Anko na Isaia nĩ mũthoniwa tukirikio mũthĩ no nginya tũgũkorwo tũkĩheana kĩheo kĩu gĩa thaa na mũndũ mũthĩ no wĩgwĩkuĩra thaa yake na nĩ o mũthenya tũrĩkoragwo na kĩũria gĩaku ũgagĩcoka gũkorwo wacokia wanyita ũkerwo ũrĩa ũkũnyita thaa yaku nĩgetha ũkagĩra to kuma kwa Maridadi Motors. Tũthiĩ na mbere na reke ngorwo ngĩthoma rũgano rũrĩa rũgũkorwo rũgĩtwambĩra ndereti itũ ya ũmũthĩ na itũrĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Maraba mwena wa Juja thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga family yake na thutha wa kũmundia nyũmba yake arĩ thĩinĩ kũrĩa arekwĩrĩire kũringana na andũ arĩa mariganĩtie gĩko gĩkĩ gĩratabanirio kĩrĩ gĩko gĩa tene na nĩ kĩa ruo mũno na tene ruo rũtanatema matinahota kũhonokia mũndũ ona ũmwe wa family ĩyo. Na mũtũrĩre wa hau kabere kĩhiko-inĩ kĩarĩ kĩeha na nĩ gĩtĩo no rĩu gũtuĩkĩte atĩ nĩ gĩthĩnjĩro na tũburi twa maũndũ matangĩmenyeka kuona ngahĩha na ngucanio nĩ itarauma kũraya nĩ mĩciĩ-inĩ athuri matuĩkĩte a kũraga na kũnina nyũmba ciao na atumia magatuĩka a kũraga athuri ao. Hihi thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ na kĩhonia nĩ kĩnyitanĩra na mwĩhaki wa Kamau agĩtũtarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩkorwo macũngĩrĩirie na nĩgetha atũhe ũhoro ũcio nĩgetha tũkorwo tũkĩwambĩka ndereti-inĩ ya kurunga igiri. Ikae wedu wakiambĩrĩria wathire kũ tondũ kũigua mũthuri nĩ oraga mũtumia na ciana kana mũtumia oraga mũthuri na macũngĩrĩrio eyũraga. Mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2017 njũragano cia kĩmĩciĩ irarĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ gĩtũmi kĩnene gĩgĩtigwo gĩtekũmenyekana kuona othe matimagĩra tũburi-inĩ. Mekũhũrangĩtwo mũtwe tarĩ gũthecwo na cuma yuma hau rĩa mathecete biũ mũtwe gũtonya thĩinĩ biũ amwe nginya tombo nĩ ũkuoneka ta mũtumia harĩa tombo ũkinyĩte nĩ ũkuonekaga. Kũrĩa ngumo imwe ciatigire bũrũri na kĩgagayo nginyagia ũmũthĩ ũyũ ciĩko ta icio no ithiĩte na mbere na kuonekana. Na hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũndũrũme kana mũtumia kũruta ũrĩa ũngĩ muoyo? Peter Muga nĩ mũtaaramu wa meciria na mũtaarani na nĩ aratarĩria makĩria. Wĩ wiki ũgathiĩ
ugatinda ũgĩetha wĩra rĩngĩ ũgokire magũrũ waga mbeca nginya ciaku kĩinũka ũrainũka wĩ mũhũtu ũcoke ũthiĩ ũkore mwana nake ndarĩte mũtumia ndarĩte mathĩna macio mothe moka angĩkorwo ndũrĩ na social support group ya ĩrĩa waragia nao arĩa ũrera ũrĩa kũhana kana andũ arĩa mũkĩranaga kũhana kana kũhoyanĩra rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũratũma mũndũ agaikara akarĩo nĩ thĩna wiki ageciria akeĩta mũcemanio arĩ wiki agatua itua rĩo wiki na akauga ũrĩa na ageka ũrĩa arenda gwĩka arĩ wiki. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa gwakinya atĩ nĩaramũkĩra mĩkana kuma kũrĩ mwendo wake ĩgiĩ gĩkuũ kana mbara cia mahinda kwa mahinda? Coka kũrĩ andũ anyu wĩyarie na uge nĩ ũkinyĩte mũico ũteithĩrĩrio. Mũngani aratara makĩria arũme metĩkĩre kumbũranagĩra marĩa marĩ ngoro-inĩ ciao na arata ao kuona kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga na tondũ maũndũ mangĩingĩha mũno kĩongo-inĩ mũthia nĩ gũtuthũka matuthũkaga na kũrehe hathara. Kwĩyaria nĩ wĩna bata mũno tondũ social pressure nĩyo nene. Hihi mawoni ma mũingĩ harĩ thĩna ũyũ nĩ marĩkũ na woni wao harĩ gwetha kĩhonia nĩ kĩĩ? Nĩ gũkira na kwaga mũndũ wa kũdirect ũrĩa ũbatiĩ gũikara mũciĩ. Mahĩtia marĩa tũrona thĩinĩ wa mĩciĩ andũ magatũra mamakuĩte no ndagĩka ya mũico mũndũ ndarenda kũranĩria na ũrĩa ũngĩ amwĩre thĩna fulani wĩ handũ hana. Koguo maũndũ macio macoka manyitanĩra ũguo mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio akanyitwo nĩ marakara tondũ na marakara maingĩ tũrakora nĩ areka kĩũndũ kĩũru. Maũndũ maya ma kĩmũciĩ rĩ to mũndũ agĩũka nĩgetha kũragwo arakorwo athiĩte athiĩ agacoka onake eka revenge akamũraga. Ona kũhana ũguo Mwongani augĩte kũrĩ na kĩhonia mũndũ angĩtĩkĩra gwĩka maũndũ maya matatũ. Koguo wendo wĩna bata gũcokanĩrĩra famĩlĩ-inĩ kwaria wĩwarie ũrĩa kũhana tiga kũrĩo nĩ thĩna wĩ wiki. Nĩ ũndũ ũkoretwo na kĩeha ciana atumia na athuri magĩtigwo matarĩ na mĩciĩ thutha wa njũragano ici, na hihi ona kanitha nĩ ĩronekana ta ĩremetwo nĩ wĩra wayo harĩ gũthaitĩra kĩhiko na ũrũmwe wa mĩciĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Atuma mundu aihurwo nĩ kĩeha na maithori kuona family ituĩkĩte gĩthĩnjĩro gĩa gũthĩnjanĩra, kũragana, kũnina mĩoyo nginya ya ciana, na ũgagĩkorwo ũrĩ ũndũ wĩruo mũno na nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na kũhanĩka mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kĩhonia nĩkĩ? Thĩna wĩha? Na tũgũkorwo tũgĩka atĩa? Nĩ haro iria ciambagĩrĩria o kahora ũgagĩkora mũndũ nĩ oragirwo, ũgagĩkora mũndũ nĩ agurarire, ciana mũkoraga, ciana ikoragwo, ciana itarĩ na mahĩtia, ciana mwacirehire gũkũ bũrũri-inĩ itoĩ kana nĩ atĩa na ona inyuĩ mũkeruta muoyo, mũndũ akaruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo, na nĩ ũndũ ũterĩgĩrĩire, nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na nĩ ũndũ wĩna thĩna mũingĩ mũno. Mũthenya wa Juma Gladys Chania na nĩ mũgeni witũ nĩ akoragwo agĩũka mũno, nĩ mũtongoria na nĩ arĩ na igongona ndarĩ wathiĩ thĩ kana ndaremirwo nĩ gũthiĩ, na nĩ igongona rĩarĩ rĩa atumia andũ anini, aciari anini gũcemania kwarĩrĩria kĩhonia. Na hihi ũmũthĩ twĩna Gladys Chania na twĩna Diana Kamande, nĩ ũmwe wa arĩa manakorwo makĩgerera maũndũ-inĩ ta mau. Diana Kamande ngĩenda gũkũririkania o hanini nĩ mũtumia ũrĩa watigirwo atemangwo nĩ mũthuri wake, na mũthuri wake agĩciria nĩ akua, na eciria nĩ akua, athire nake agĩtheca na kahiũ agĩcoka agĩkua. Nĩ ũmwe wanagerera moko-inĩ ma maũndũ ta mau, na ehaha nĩgetha gũtwĩra kwaria eta mũndũ ũrĩa wanagerera hau akamenya nĩ atĩa gũthiaga na mbere. Nake Gladys ehaha nĩgetha twethe kĩhonia kĩa ndũgamano mĩciĩ-inĩ, njũragano iria irathiĩ na mbere. No mbere Diana,
Uhoro waku kairitu? Nĩ mwega mũno. Twĩrĩgaine kitambo? Kitambo. Ndwĩrĩga gũka no ndĩramenya rĩu nĩ ũkwambia gũka. Mathĩna maya nĩ maingĩhĩte mũno, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, mathĩna maya nĩ maingĩhĩte. Ona ira tũratindire na maithori mũno kũrĩa Kiserian, tũgĩthika Salome ũrĩa ũracinirwo kiumia kĩrĩa kĩrathirire nĩ mũthuri wake. Ya Salome acinirwo nĩ mũthuri ararĩ na 90% burns. Tũramũhurũkirie mũthenya wa ira. Uhoro wake hamwe. Gladys. Uhoro waku. Nĩ kwega mũno Wangeci. Niĩ ũngenagia ĩ. Nĩkĩ? O ũguo nginya ndaiguire hĩndĩ ĩmwe ngĩhũra thimũ ngĩigua woya ngiuga ha. Ũgĩkena. Ngĩkena ngiuga hĩ tani onake nĩeroragĩra. Kameme. Kũhana atĩa? Kagĩũka mũndũ nyũmba no nginya ndĩngĩrorera tondũ nĩgathomithanagia. Nĩguo. Gũtirĩ na ũru. No nguga gũtirĩ na ũru tondũ hingo ciothe maũndũ makorwo marĩ mega tondũ Ngai nĩ mwega hingo ciothe. No maũndũ megwĩkĩka kũndũ ta Juja nĩ Thĩka. Juja nĩ mwana wa Thĩka. Aratũrĩte sub county ĩmwe na ningĩ thĩinĩ wa Kiambu na koguo no nginya tũkaigua twĩna kĩeha kĩingĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte. No ndagire mwĩroreri wa Kameme na nĩngũmũria thaa ici mũtikarute maitho Kameme-inĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria maũndũ merĩ matatũ tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũteithania na gũteithia mĩciĩ itũ. Wena warĩ na mũcemanio wa mbeũ njĩthĩ na aciari anini mũthenya wa Juma, mũcemanio ndaremirwo nĩ gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ ndendete gũka mũno nĩgetha twarie na twarĩrie aciari anini. Wahanaga atĩa mũcemanio? Twarĩ na mũcemanio ũcio wa young parents, aciari arĩa anini kana andũ arĩa me kĩhiko-inĩ marĩ anini, na nĩ twatanyaga mũno andũ arĩa me thĩinĩ wa relationships. Na nĩ tondũ maita maingĩ ikuũ cironekana kana maũndũ marĩa maronekana mahinda-inĩ maya na tarĩ tũngĩrora mũndũ ta Diana maronekana kũrĩ andũ arĩa anini thĩinĩ wa ihiko. Na koguo nĩ ndakirire kwĩ last month ngĩgeria gwĩciria niĩ ta Shania ta mũtongoria kana ta mũndũ wĩkaga maũndũ ma gũtara na maũndũ ma mĩciĩ ingĩteithia society atĩa tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũra mũno. Tondũ last month thĩinĩ wa Kiambu Thĩka o rĩngĩ kũrĩa Kĩganjo hena ciana igĩrĩ cioragirwo nĩ baba wao. Akĩmoraga akĩmatheca na akĩniageragia o gwĩcina tondũ nĩ akorirwo akĩtie gas nĩgetha ahote gwĩcina na naremwo nĩ ageragia gwĩtheca na ũndũ ũcio naguo no wathumbũrire mũno. Ngiona maũndũ ma mothe nĩ makoretwo magĩkĩka hingo manjia gwĩkĩka na tũngĩrora thĩinĩ wa records cia Kenya gũtirĩ mwaka kũrĩ kwanyihĩra na those are reported cases kwĩna nyingĩ tarĩ reported gũtirĩ hingo kũrĩ kwanyihĩra thĩ wa 2,500 thĩinĩ wa mwaka andũ akũragwo nĩ tondũ wa haro cia mĩciĩ. Arĩa anini mũno nĩ 2,600 hau no matirĩ manyihĩra hau kuma 2013. Koguo nĩ ngakira ngeyũria atĩrĩrĩ mĩaka 5 ithuĩ ta atongoria ithuĩ ta andũ akũrũĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire ithuĩ ta bũrũri twĩtanyũkĩtie ikinya rĩrĩkũ kana no kũribota na gũkira kana no gũthika na kũriganĩrwo. Rĩu niĩ hakwa Wangeci ndiĩ ndĩ na ũhoti ũigana atĩa ndiũka no ũhoti wa kanua wa gũtarana ndĩ naguo no niĩ hakwa nĩ njoete jukumu ĩrĩa ũkĩhota nĩ ngũnyitana ona nginya victims nĩ ngũnyitana na mũndũ wothe mwendi wega na ndĩna ma nĩ tũgũkinyũkia ikinya. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ hau hangĩ Gladys wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ thĩna wĩho na kũringana twambe twĩgĩtwarĩre na Diana nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ kũringana nawe rĩ tondũ nĩ ũthiaga nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ ciũngano thĩna wĩha waria nao marauga thĩna we nĩmegũkũhota gũkũhingũkĩra mũno tondũ nĩ marakĩona nginya wĩna nginya mabanga mũndũ nĩ arakĩona thĩna wĩha. Nĩ wega mũno Wangeci nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na atumia na ndĩratacũkia ikinya rĩngĩ ndĩrona atĩrĩrĩ perpetrators kana aya mararũa mũno ti atumia nĩ athuri marahũra atumia ao na ndĩrambĩrĩria nginya gũcemania na athuri na tũcemanĩtie na athuri athuri makanjia gũkũhe mathĩna no menya thĩna wa athuri nĩ gũtumĩria nĩo makĩanjia gũtumĩria atumia nĩ matigire gũtumĩria athuri rĩu maratumĩria biũ na nĩ wamenya ũngĩoya gas ũmĩkĩre ga container-inĩ na ndũkamĩiyũrie ũkunĩke ũguo nĩguo athuri mareka maratumĩria rĩrĩa makahingũra ga container kau no ku explode gaka explode athuri nĩ mekĩte ũguo athuri marakwĩra atĩrĩrĩ niĩ angĩkorwo ng'ania onake nĩ kũrũara arũire na arathire njera mĩeri 6 na rĩu ndarĩ gũkũ nja ona niĩ kaite kũraga mũndũ na niĩ ndekio nguohwo njoke ndekio njera yagĩakĩirwo arũme
ugakora kwina maundu ta macio arafu kwina maundu mangi expectations ci iguru muno muturire-ini muturire o turatura umuthi maisha ni mathiete iguru koguo ugakora expectation ci iguru muno ni ndenda guikara ta Wangeci ni ndenda gutwarithia ngari iria Wangeci aratwarithia ni ndenda gakuota kau kena Wangeci na ringi muthuri nowe uraruta wira nyumba iyo koguo ugakora ithuĩ atumia ni turekira mafata maingi muno cienda-ini cia athuri koguo muthuri ucio to ringi ni akwendete na ni augire for better for worse akauga atiriri to ni ndimendete reke ngue nao handu ha kumutiga ringi athie na mundu ungi reke ngue nao undu uria ungi athuri mareka ni insecurity athuri mena insecurity nene muno na insecurity o niyo irehaga social violence violence ni ya mithemba mingi na njiraga atumia violence story ri uri guthwo muthuri violence story ri turi kuona TV ni ate ni watinio transformer yaku violence yambagiriria o kuma haria worotwo na kara violence yauma kuorotwo na kara igoka ikofi violence ikauma ikofi igoka ngudi ikauma ngudi igoka kahiu ikauma kahiu igoka fanga ikauma fanga igoka beturu niguo hau niho society ikinyete umuthi uyu koguo high expectation insecurity na insecurity niyo iratuma athuri manine atumia reke njire athuri aitu umuthi uyu na reke kwire reported cases my sister hani aria uhoro wa miaka December nginya muthenya wa ira twina 53 cases cia andu aria makuireire kihiko-ini na magathikwo ni ngatho muno Diana riu in a professional point of view mundu ugwitwo Gladys tutikwambiriria kihonia ni ukunyita maundu maria auga kana aria marakwariria rira wathi micemanio wa maikaria thiri marauga atia maundu macio agweta ni uhoro wa ma aingi nogo maragweta na riu aingi riu after ugo Diana arauga itumisho ciothe aingi problem iria iroka riu ni kwaga communication na no agweta uga tariu athuri makoya magatumiria wanyita nake mutumia ageterera muthuri no agacenjia na kwaria uhoro wa ma thiini wa miikarire ni hinya muno gucenjia mundu uria wa mukorire ni hinya muno na ramena experience ona ta Diana na aria angi marathikiriria ni megwitikane na nie koguo angikorwo mbere ya kihiko kianyu mutiahotete gucenjania kana ukona mundu ucio ndangicenjia ukamweherera ukona ungi ni hinya muno mundu gucenjia koguo aikorwo mundu ndahikite umuthi uturaria na ni arona mundu uria menake ni mundu wina uritu uyu na uyu ni wega kumenya ati mundu ucio hangigoka githina fulani gigakorwo gi kacuva kautwero gakunikitwo niguo ni tugicokereria ithaa ria kiri twathi break ni tugukorwo tukioya thimu twararia Gladys no nyende kumenya atiriri Gladys Chania violence otoguo twerwo ni kamande ambagiriria na ikofi ngudi ogakira mundu riria ahurwo ni mutumia ni muthuri kana muthuri riria ahurwo ni mutumia ikinya ria mbere ageire gwikaniririku ikinya ria mbere wona wahurwo na nirio andu aingi matekaga ni kuruta undu ucio hau hari inyueri kutwara tu hari mundu ungi mundu uyu aitha ni muciari mundu uyu aitha ni neighbor mundu uyu aitha ni muruti wira wa thirikari ta sabu civu kana civu ona kana mwana waku we nyumba kurakwira mwana wa miaka 7 ira mwana ucio wa miaka 7 ena umenyo wa kumenya baba ni arahurire mami na aikorwo mwana ucio ni oyo kunywo ti kwega koguo na mami kuhoro ti kwe koguo mwana ucio no arute undu ucio nja ya murango neo no help no uge ona athiere mwarimu jana mama alichapa sana na dad ucio no ndo wafata muno tondu mwarimu ucio no ateki mesha auge mwana uyu araikara in a violent family araikara thini wa mucio wina haranyo cia mucie na koguo mwana uyu ni risky turageikara muturire-ini uria tuonaga kae Kenya tutonaga mundu akihurwo nginya mutumia akihurwo na gutiri mundu ungikugiriria ona ndangikura in fact ona mutumia ni ahuragwo njira ni meroreire na nikio ru turuga atiriri Wangeci professionally nikio turuga measures no nginya cingioyo cia kurigiria haro cia micie aitha ni thirikari ma involve kindu tutaga community social workers
ati social worker no ahote kumenya ati muci fulani mwana fulani to tariu haro ya muci mwana cina nyingi thukuru ne cithia cikari uhoro wa haro cia muci mwarimu aribotero kesi teyo ya haro ya muci ayo ko report kuri a certain social worker na gutire system gutire structure thini wa Kenya nwanyita kana report kuri mundu ungi kana kuri shoka na kuri uri ungi no system ni yagino kuri gicoka kindu kingi na gitikagiriro hinya na ni ndio no kihote guteithia thini wa professional setup ya guteithia haro cia misi ne nyumba 10 initiative ici no nyumba 10 kogo nyumba yakwa ekiugobu my neighbor niga ndaigabu ndagithiera chairman wa nyumba 10 ate hwae kwa madam chene kurauga gobu chairman oke amenye niki madam chene hwae urauga gabu ato ikarie ki ndemwe ka ni haro ari kukaniki tware mu ngo seto apure we athie forithia kari 40k akari 40 ya sotio macio no maundu mara bururi imwe taginya Rwanda simataithitie ani go Kenya turekera muhuthia ati kamundu ka nyumba 10 kana kuhagura munago gwakwa atia thirikari ekire hinya wa in fact mundu wa nyumba 10 kwanza angekorwo muthuri abagi kuruga ni muthuri arahura mutumia bagi kwa ucio niwe urandumira riu ajuri na riu muthiaga nake riu na nikiu ndirahuthira ritwa mae tweke empowered otora ungiona cifu umwitigire ni wanyita he undu itekwenda kuriganiro uhoro ucio wa kiria wa haro cia muci cianjagia ona emotional torture no haro ya muci ndia uma wira wage ci muthuri waku wakora ndarenda gukwariria kana wewe ta muthuri uma wira wakora mutumia kundenda gukwariria ndukira kimurakarĩtie iyo ni torture iyo ni assault tondu mundu ucio nduri kiuri atumeire hingo arakarĩte ndeke ngi egwika atia niguo no wanyita ko turenda ku empower andu nginya mamenye dariri ya undu urikika niguo dariri ya handu hangiuma ruhi niguo dariri ya handu hangiuma kahiu nigetha ihiko ta kiu ukieherere na reke njire athikiriria matigece ni mici turatigithania niguo turageria kurora kihonia kia mundu akue njireka kwandika post thini wa Facebook yakwa ngauga atiriri kaba kuma gukira gukua na reke gikwire kindu kimwe gikoragwo githina munene muno ni atumia ni undu wa culture ya bururi witu wa Africa na Kenya mutumia ndarenda kuona ati mucii wake ni wagwire ekwenyitirira hau nigetha andu akanitha matikarie uru andu akire matikarie uru kaba kwire ku culture ya kuorotwo wiragwo tania ni umire kwa muthuri wake kana uyu ni umire kwa muthuri wake kaba wikare hau gwiciria ni maundu maria andu mekwenda gukorwo makirwo tondu ni atumia na athuri aingi muno maikarite micii-ini maturaga haro na hihi nigetha tutanathie break no nyende kumenya atiriri we ni wonete dariri cia kuhurwo ni ndionete dariri cia kuhurwo no uria ndonire na ndacokire gutarwo thutha-ini ndaikarite kihuko-ini no ndehenagia nini ndehenagia kina wendo tondu ni ndonaga ngitwarwo dina ngekirwo to maundu turia tuothe airitu mendete gwikirwo no kumbe ndare nguku yaikagirio mbembe ikahitwo ndikae kumenya maundu maria mathiaga na mbere nginya maundu maria muthuri wakwa we mwene ekaga to nginya akuite niguo ndarikirie kumenya nginya ni eri na mucii ungi no na maundu maria mothe ndahithagwo ngathondekerwo hama ngathithwo thiini wa hama ya wendo niguo ndarikirie kumenya ndakoragwo ngigerera social violence ati muthuri wakwa ndarenda socialize anyona na wangeci ni ekunjuria na riu wangeci murera natia endi akwirire atumia ni megugute koguo ni oke njige na ngari haria ngithi wira-ini anjoye andu arega weciragie ni wendo niona ni insecurity ni ngiakuririe wangeci wekotendetwo turathi na mbere na kwaraniria na Gladys Chania na Diana Kamande ni uria ni victim na ni athiaga na mbere na kwariria andu aria maragerera ihiko-ini cina haro ihiko-ini cina heho na nigetha tugiriririe micii itu gukua tugiriririe micii itu gukorwo ikiuraga ugakora ciana ni cingiririe ikuini citagirire ndugathie haraya tugukorwo tugicokereria na twacokereria twararia ni ugukorwo kihura thimu na nigetha turikiririe twethe kihonia kia micii itu njitagwo Wangeci Kariuki na wewe wa bata.
maundu maria marathie na mbere guku ni gwa Kameme TV muthingi wa riri turathie na mbere na kwaraniria uhoro wigie maundu maria marathie na mbere na gwikika maundu ma magigi family ikoragana na kuringana na uthuthuria uria wikitwo andu 55 kuma Dithemba tu ni moraganite kesi 30 cia kesi icio ni cia Gikuyu kesi 30 ni cia andu aitu andu a ruriri rwitu maroragana makarutana mioyo makaingiriria ginya ciana citari na uru ciana itaramenyaga uria kurathie na mbere ciana mwaciarire mukigia mugacoka mugacingiriria ona tiga ciana ona mutumia waku uramuraga wake muthuri waku ri uramuraga wake nikio turathie na mbere na twina Diana Kamande na twina Gladys Chania na nio marathie na mbere na kwaririria no mbere Daya twambe tuthie kuri rugano ruria rwahanikire riu rwa kieha kuria ituria ke harira gumeire aikari a itura ria marafa mwena wa Juja thutha wa mundu rumwe mwe kuraga family yake na thutha kumunda nyumba yake mwaki ari thiini kuria arakwirire kuringana na andu aria marigainie giko giki kiratafanirio kiroko gia tene ruoro rutanatema kuria matanahota kuhonokia mundu ono umwe wa family ino. Nikiriro na kigiriko kinene kiria gitungire aikari a itura ria marafa mwena wa Juja kiroko kia umuthi na kumatiga matari na uge o tiga kwirorera makihoka gikino kiroto kwiragwo gikuo ni mugeni utahura hudi kuona korwo Rose Kanini ni aramenyete gikuo kinjira angiratharite ciana ciake ithatu na guthie mairiria no ninge uguo tiguo riu kuri aria maramui kiria gitigaririire no mbica cia kumaririkania mahinda maria manakenera. Patrick Derito arerikana gukorwe kwambite kuraga mutumia wake na ciana ciao ithatu na thutha ucio gucoka kumudia nyumba yao mwaki kuria akwiriire aria mariganitie magitariria uria marahurirwo ni ndeto eno. Nyuma gicagi no nyuma njuke ndahurirwo ni my friend uyu ona ndatiga mucie ndauga mbu tondu ndoria Ngai ndunenda twaraniria njire ni atia araigua ka ni atia arari naguo ngoro-ini ona ndakinya haha noguo ndarira ngiuragia na ikorwo Ngai ni etikira twaranirie tondu ni turari tuonane. Kuringana na umwe wa aria makuhaniriirie muno na family no giko giki kirekwirwo gukorwo kiracungiriirio ni kimako na kwaga kwiitikira thutha wa Derito gute mbeca itanyihiire ciringi milioni 1.5 moko-ini maturia nime. Agikira uhoro uyu mukonde OCPD wa Juja Patricia Nasio ni akanite uhoro ati ni kuonekire marua maria Derito arandikite agitariria gitumi ya gwika giko giki. Uchunguzi inaendelea ndio tuone kiini ya chanzo ya hiyo maneno. Tukupata suicide note. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Ni horo wina kiha muno kuona mwanake ucio arari munini mwanake urari na nyumba njega mwanake urari na indo njega mwanake munini ungirahotire gukorwo agetha mbeca icio rauga ni arakuri ningire mwanari na mutumia ndakiyurage okorwo ni mbeca ciake aragi. Twina thiini wa studio twina Gladys Chania na twina Diana Kamande turathie na mbere na kwaririria uhoro wa micii na tukiuma break ngukoretwo ndoria atiriri Diana mo atungatiri manyitithanie for better for worse father mwauga andu macoke matige kuga uguo reke tuthina twambiririe na Gladys na turakirirwo for better for worse Kenya bejuyo ndumwe na muthikiriria gwiciria ni wega maundu ma tumarore na wa danduku mamakiria ya kurora twina twika kund ni tondu undu wa mbere ni kwenda ni kuga ni hakwa ndiri muhunjia ni ndi mutarani wa maundu ura magi gukorwo maikarite cararuku na kogo muhunjia kuhuthira Bible ahunjie na ni njoke na ni huthire mafuku maria ndigithomete namo na ni gwenda kuga ni uhoro ama nituga for better or for worse no igwe turouga gutire mundu koragwo ukimenya ni kirarumirira na tukuga until death do us part no gutire handu twiragwo death no ira do us part igoka na njira iriku kwa gutire handu mutungatiri atwiraga death do us part ya ukienda kuragwo ri ni ukura nigetha itika do you part kana ugwikara hau nigetha uragwo nigetha gutuke ni wakinyanireirie mihito yaku ya kihiko kwa gwenda kuga undu wa mbere
handu hothe hena ndariri ĩgiĩ assault ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ona mũthigari angĩra torenda kũmũ assault ena mũcinga nĩ gũkũnina akũninaga. Yes. Tondũ ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka casualty. Niĩ ndĩ mũruti wĩra na kĩndũ gĩtagwo Kenya Red Cross Society. Na nĩo makorwo magĩteithia mũndũ wĩ thĩna-inĩ. Na gĩthomo kĩrĩa ndathoma ndĩ thĩinĩ wa Red Cross tweragwo do not be a casualty yourself. Yes. Koguo ũngĩthiĩ gũteithia ũndũ ũkore ũndũ ũyũ we nĩ ũgwĩkĩra danger-inĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũteithia ũndũ ũcio. Na koguo enda kuga kĩhiko nakĩo angĩkorwo nĩ kĩhiko gĩgũikia thĩna-inĩ wa gĩkuũ gĩa gũkũhe depression, thĩna wa kũragĩrwo ciana, do not be a casualty. Kĩu kĩhiko kĩeherere. Na nĩkĩo thĩinĩ wa bũrũri ndĩrauga nĩ tũtigĩtie mũno gũteithia bũrũri witũ na maũndũ ma social. Tondũ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna safe houses. Safe houses nĩ ya kweherania Diana na mũthuri ũyũ wake ũngĩmũgera ngero. Mĩeri ĩrĩa watho ũgwĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri nigetha mũndũ onekane kana nĩ egũcenjia. Ona rehabilitatwo ũhoro wa anger management marakara macio maingĩ na ũhoro wa mĩikarĩre. Oneka ta angĩcenjia rĩu Diana kana ũrĩa ũtwarirwo safe house acokio mũciĩ. Nĩ wanyita? Ũyũ kwagĩrĩirwo gũkorwo kũhiana. Not till death do us part thĩinĩ wa kĩhiko gĩtangĩhotekeka. Diana, ũyũ nĩ ũndũ wa kuuga. Ndingĩaga ũndũ wa kuuga hau. Niĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ, ona athuri to njaragĩria marĩ othe to violence thikũ ici ĩna mĩena yerĩ. Njĩraga mũtumia rĩrĩa worotwo thiĩ wethe counselor no mwĩre ũrĩa gwathiĩ na mbere. No ndũgathiage o kwĩraga counselor ũgĩcokaga o hau. Njĩraga mũndũ kwĩgita ti guoya. Amba weherere thĩna ũcio tondũ angĩkorwo ta thaa ici tũrasolve maũndũ ma family icio matiganĩte twanjie gwetha ũrĩa mangĩcoka. Andũ megũkĩambia kuga nĩwe mũru, mũtumia nĩwe mũru, nĩwe wambirie gũthiĩ nja ya kĩhiko. Mũtumia nĩ eragwo nĩwe mũru. Reke ngwĩre ona niĩ mũthuri wakwa eyũragĩte na ũhoro konanio nĩ nyũmba cia mohoro gwatuĩkire no niĩ mũru tondũ nderirwo ndamũraga ndacoka ndetemanga hithe evidence. No rĩu njĩraga atumia atĩrĩrĩ, kwĩgita ti guoya, thiĩ reke maragie umĩte nja ya kĩhiko to wĩ safe na kũu ũrĩ maria mekwaria na matikũgirio tukone toro na muoyo waku ũrĩ oho na ũrĩ safe. Niĩ nĩ njeraga atungatĩri tondũ tũrutaga wĩra nao mũno nĩ njĩtagwo makanitha-inĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ nĩ tũraugire for better for worse na nowe ũrateithĩrĩria andũ aya matikoragane to maathani 10 ma Ngai maugĩte ndũkanoragane. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ mũtumia nĩ agatiga na mũthuri nĩ agatiga, ti athia koragwo, ti athia kahũragwo, ti athia kanyũrũragio, magaikaranie matuĩke kĩndũ kĩmwe mendaine. Koguo niĩ nĩ njĩraga mũtumia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa Ngai athanĩte maga wĩna right ya kwehera. Ona Elija athire kwĩhitha ngurunga-inĩ, Ngai amũtũmagĩra igogo rĩkamũrehera irio na Ngai nĩ aiguaga mahoya ma Elija. Uma niĩ njĩra mũtumia kwanza ndũkaume ũgĩthiaga na magũrũ o ũguo, teng'era biũ. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mũciĩ na twĩna Gladys Chania na twĩna Diana Kamande. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mũciĩ na ndĩrenda gũkorwo ũkĩhũra thimũ nĩgetha ũtwĩre kũringana nawe mawoni maku nĩ marĩkũ, na hihi thutha ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Gladys Chania na Diana bũrũri wagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ona mũndũ ũcio ũrahũrana nĩ kũrwara mũrwaru nĩ kũgũrũke mũgũrũki angĩteithio atĩa naguo bũrũri wa Kenya wagĩrĩire gwĩka atĩa. Oho tũgĩthiaga na mbere na gũtũtĩrithia Kaguthi nyumba 10 mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge mũndũ ũgwĩtwo governor nĩ ihinda rĩa andũ arĩa mena ũmenyo wa gũthi makĩaragĩria andũ tondũ ithuĩ rĩa mbere andũ arĩa makĩhika arika ritũ matiũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo counseling. Ona inyuĩ Chania nĩ njũĩ mũtiũĩ maũndũ mahana na aingĩ mũno nĩ mahikĩte na maragerera maũndũ-inĩ ta mau handũ ha gũthikaga ciana citũ ngwĩciria nĩ wega igomano ici ithondekwo kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ciana ciarĩrio. No ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũtũhũrĩra thimũ nĩgetha twaranĩrie nawe na ndikĩũĩ kana hena thimũ kana twambe tũcokererie o rĩngĩ. Hello Maĩ Mahiũ nĩ kwega? Nĩ mageithĩka mũno kĩrobi. Nĩguo nĩguo
na rĩu kũrĩ ithuĩ tũtũrĩtwo kĩhikanĩtie na twĩna ciana na rĩu gũtirĩ mũtumia ũmenyaga ũrĩa mũthuri wake arĩũka ahuana na gũtirĩ mũthuri ũmenyaga mũtumia wake arĩũka ahuana atĩa kana marĩcemania ahuana atĩa nĩguo no akorwo angĩcihi andũ arĩa tũracera nao rĩngĩ nĩ tũrathiĩ tũgekĩrana meciria matarĩ mega tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ kwĩra angĩrutĩra nĩ ũndũ wa rũni kana rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria rĩngĩ mũtumia waku na wamũtigira indo icio ndangĩhota kũmanĩnji angĩcirĩ nĩguo na mũndũ ũmwe wona nĩ wonaga nginya ciana ciaku no akorwo haha ona ndeto ici nĩ cikĩrĩte hinya witũ cigakorwo cirathiĩ ta spirit ĩngĩ yũkĩte njũru ya gũtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa araingĩrwo nĩ kĩũndũ tondũ angĩcinie ndingĩkira ngetĩkia atĩ maũndũ macio maraumana na meciria na thamiri ya mũndũ wĩ muoyo nĩguo na no nyende ithuĩ mũndũ direct mũtwĩre angĩkorwo nĩ roho ũyũ ũraingĩrĩra andũ wa roho mũru wa gũkorwo nginya meciria ma mũndũ ũrarĩ coba nĩguo tondũ angĩciona kaba kũgũrũka gũtuĩke nĩ twakwĩra twagũtwara mathare nĩguo handũ ha waingĩrĩrwo nĩ roho ta rĩu ta ũcio tondũ ũcio nĩ roho mũru biũ rĩu no njũrie tu andũ arĩa mahoyaga Ngai metĩkĩre mahoe tondũ roho ũyũ gũkĩrĩ kuona nĩ tũrona rĩu maũndũ mangĩ ta macio ti maũndũ ma ũmũndũ nĩguo o Gladys na madamu magĩthiaga gũtũteithĩrĩria na magĩthiaga na mbere na gũtwarĩria nĩgetha tũgakorwo tũkĩona ndariri ta icio tũkahota kũruta maũndũ ta macio mangĩgoneka mbere nĩguo Kĩrobi na tũkamenya atĩ ti itherũ mĩciĩ itũ nĩ tũgũbatara Ngai mũingĩ tondũ nginya ta rĩu kũrĩa mũciĩ ũrĩa nĩ mũciĩ warĩ mũnene wa ihiga nĩ tũraiguaga nĩ mathiaga agacererwo mũtumia ũcio makahoya makaria kiugo kĩa Ngai nĩguo koguo nĩ andũ moĩ ũhoro wa Ngai koguo no njuge tũhoe mũno na tũhoe nĩgetha Ngai atĩ agĩsave mĩciĩ rĩngĩ ĩtigarĩte ta wakwa na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ thengio mũno Kĩrobi nĩ ngatho mũno reke tuoe thimũ ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere hello George yes kũhana atĩa no nyihanyihie TV yaku nĩgetha tũiguane nyihĩtie thengio mũno kũhana atĩa mwana witũ kwega mũno geithia ageni aitũ mũthĩ nĩgetha mbegĩnje Diana Kamande twanari nake ndanakorwo ndĩ victim ndanakorwo ndĩrageria kũmũtarĩria tũmaũndũ ũguo na ngĩige mũgeni ũcio ũngĩ nĩ ageithĩka ndageithĩka no andũ ndona maratigĩrĩra we wanagerera maũndũ matariĩ atĩa maritũ mũno mũno ma aciari ũkona rĩngĩ ũhikanĩtie kũndũ ũhikanie kũndũ mũndũ we aciari aya magakũmena na njĩra nene mũno nĩguo niĩ nĩ ngoretwo njikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndahikania no kĩambĩrĩria-rĩ nĩ ndonete gathĩna kau pole mũno George ũkwendaga kũmera atĩa hihi ũkwendaga kũmera nĩ atĩa matigĩrĩire ingwenda kuga atĩrĩrĩ andũ matige kũrora rĩu ngĩona ciringi ndogio kũmerora mwena ũmwe nĩguo ũkarora mĩena yothe ĩtatũ arũme matige kuona gũtarĩ o mena mahĩtia niĩ ndanakorwo ndigĩte wĩra nguma kũrĩa ndĩ ngathiĩ kũndũ kũraihu mũno no hĩndĩ ndacokire gũcoka mũthenya ndacokaga ũkerwo iũndũ wathire ũkĩũmbana na ndakomaga thĩ niĩ ndanathiĩ mũtumia wakwa rĩngĩ ngamũkĩra cokeria akora ngamũkinyĩra kwao no iũndũ iria ndonirio nĩ andũ wao ona mũthĩcie ndeciria atĩ nĩ ngahikania twarĩ na tata witũ tũrandĩmwĩraga mũtumia ũcio ngetigana nake akanjĩra nĩ ndagũtete ciana ciakwa ndaciendete mũno ona rĩu ndiciũĩgĩire no he ũndũ ndathomire thĩinĩ wa kĩhiko ũgakorwo mũtumia atĩrĩrĩ ndakwendete ahũthagĩra ciana no akoragwo akwĩhithĩire mũthũci ndacokire ngĩhikania ndahikania mũndũ ũrĩa ndahikirie-rĩ ndikaria nake ihinda rĩnene no ndamũthomire agĩcoka akĩgĩa kana akĩtigĩra kana ga thikũ kenda kana kau ndũranako nginya ũmũthĩ rĩu korwo maũndũ mangĩ atĩrĩrĩ we nĩ ũrenda thayũ ũthiĩ kũrĩa kũrĩa aciari mwarĩ nao no mũciari rĩrĩa wathiĩ kũrĩa akwĩra banga mwĩna athuri nĩ wathiĩ mũndũ ũcio nĩ acoka nĩ athiĩ nĩ mwacokana nake mũtiruaga ciana no ikwendete no gatagatĩ karĩ expectation icio mũrũiga-rĩ icio nĩcio inathũkia kĩhiko mũno tondũ rĩngĩ mũndũ-rĩ arona mũciĩ wa ng'ani ũhanona nake we wĩ mũndũ mũrũme-rĩ ũrageria ũrĩa ũngĩhota kũmateithia cukuru nĩ ũramarĩa ta rĩu today-rĩ ciana ciakwa ciathomagĩra private school thaa ici mathomagĩra public school
no ngura dio oyo moro de kikirato okona maundu maya arume meciire ni mahinyiriirio no magakorwo no gukira makirite niguo no nĩ ngora ni naciaria marakona to tari mundu niguo ni ndanyita uhoro ucio George ni manyita uhoro ucio mukiuga no arume ri niguo no nginya mukarora mena yothe niguo thank you muno George tidia thayo mwana witu reke tuwe thimu ingi ya mwisho nigetha tuthie na mbere Ndiritu uhoro waku ni mwega muno makiria Nyeri ni kwega Nyeri ko thina uru uhoro wa ageni aku niega ya magaithie mwageithie arĩa magĩtũmwĩra turega muno magaithika ndetĩkania na ageni aku atĩ arĩa mauga atĩrĩrĩ niguo mũndũ angĩkĩrwo mũtumia angĩkĩrwo nĩ mũthuri nĩ akũragwo rĩ ndagĩkahora njuĩta mathamu ũcio ũngĩ wauga athiĩ ateng'erete athiĩ nyau aumĩrie athiĩ nyau tondũ ndarora o mũndũ ndarigua kĩci nyingĩ atĩ mũndũ atũragĩra nĩ akũragwo nĩguo na hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndagĩka ya mũthia akagia gũkoragwo nĩguo ũguo njĩra njĩra nĩ atĩ wona mũtumia angĩkĩrwo nĩ mũthuri akamba akarora mũthuri ũcio hakiri ciake ihuana atĩa nĩguo tondũ mũthuri no mena tĩri ciake ona kũu kana aigue ndeto cia mũthenya wake ona kũu arĩroka gũka mũciĩ rwao karuta marakara mothe aihũrĩtie kora yake rwao karu ariakĩte o kũraga nĩguo wakĩmũgĩa nacio njega thengio mũno na mũtinde wega tindia wega Nyeri Ndiritu wĩ wa bata nĩguo thengio mũno thengio hati reke tukorwo tugithie na mbere na hihi no nyende gukorwo ngiclarify kana ngiuga cararũkwo atĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marũgamagia mĩciĩ tondũ gũtirĩ mũndũ mũciĩ ũtakoragwo na thĩna gũtirĩ mũciĩ ũkoragwo wĩ atĩ nĩ mũteremũko gũtirĩ thĩna kũndũ guothe nĩ gũkoragwo na mĩciĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa njũragano kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria njũragano na ikinya rĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩoya angĩkorwo nĩ ũrona nĩ gũgũka mũndũ akũrage kana nĩ ũkũraga mũndũ na tondu turariririo mundu wa kuragwo ri mundu wa kuragana agirire kwirwo atia Gladys wangeci kiune kiuria kiega na ni gwenda gucoka hari George tondu wa ndagatuike ahura thimu yake na nginya aito ni ngoro no ngiona handu muthuri araito ni ngoro ndu ucio ni undu muritu muno na George ko no urathikiriria no nyende ona ntwaranirie thutha wa horo uyu ni gwenda kuga ati haha muthe muthikiriria otho turi atumia tutiraria uhoro wigie gutetera atumia turaria ta atongoria ta andu atho tandu mena githomo gia gutarana tandu managerera maundu maya marito na ko turateithia family yothe na ritwa ria domestic violence na koguo twina umenyo wa kumenya ati to athuri aika marutaga thina tondu na Nyeri kwa na corona horosi wa transformer niguo na koguo wangeci gwenda kuga ati ucio uragera na ngero agio ni kwero gikwo gia githirikari na nikio twina magoti na maundu maria mangi no ni waigua Diana akiuga ni matwaragwo igoti-inĩ magathi makoho na makuwa mundu oho no umaga koguo ni tukunidi bunge itu na tondu twina atongoria me bunge magirie kuhitukia watho wa mada we watho munyitu ati mundu oraga mundu we aga gukua onake no ature okuo tanjira atiriri tutana kinya kumutwara akoragwo oheru ohuo kana oiro ikinyari kuri mundu uturaga uga kana eraga mutumia wake kana eraga ngoro-ini yake ni ngoraga mutumia wakwa ni ngoraga muthuri wakwa ni gwika kwina mundu tha icio bangite kuraga mutumia wake angiteithiririo ati atanakinya hau ni uhoro wa na niho ndirauga atiriri mundu nigetha akorwo akiuga uguo ukorwo ukigua ri aidha we mundu thiini wa nyumba iyo kana we mwire na hau niho turauga ati mundu ni agerie kuruta undu ria we thiini wake we muragani na nja no wanyita na aruta na nja onoka akwira ona taiko no nie de counselor okay unjira ati nie madam Chani haranginyite ndirigwa ngienda kuraga ngania sirosi wakwa na wote guthiriro hau ha counseling niguteka next measure no wanyita ya gutara makeria na ya gwikirira mikana kuria mucii ukoro ukirorwo uria ureka ona utekumenya thikari yagire ni koro igika tondu ona suicidal thoughts ona kwendirwa ngenda kwiyuraga thiini wa katiba ya Kenya
wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ thĩinĩ no ithuĩ nĩ tondũ twĩho counselors rĩ twendaga handũ ha mũndũ atwarwo thĩinĩ rĩ ndeherwo ndĩmũtare na andũ arane nake thabarĩ ĩyo yake no nĩ twĩkĩra red flag kũrĩa mũciĩ atĩ mũciĩ wa Wangeci mũthuri nĩ igana no ende kũraga mũndũ na nĩ tũkwalat onawe otogũkorwo atĩ kũhoro wa gũthiĩ ihenya ndũgathi kahoro reke tukorwo tũkĩarĩrĩria Gladys tutanoka gwĩka mande tũrĩrĩrie atĩrĩrĩ we wanaikara nginya mabũrũri ma nanja no tuge atĩrĩrĩ nĩtũrakĩona ona ithuĩ no tũrathiĩ tondũ watho mbunge nĩ ũrakĩhĩtũkirio mũndũ ahikie tumia erĩ bũrũri wa nanja tũtionaga athũngũ makĩũragana mũno hihi culture yao ĩkoragwo ĩhana atĩa tondũ rĩngĩ nĩ ithuĩ twĩyohaga mũno tukona nĩ ndambĩrĩirie family ndĩ na mũtumia bũrũri nĩ ũkũndora ndate family nĩ ũguo culture cia bũrũri icio ũngĩ ikoragwo ihana njugia tũcoke o haha harĩ ũhoro wa ũtungatĩri na ũhoro wa kanitha na niho ndauga no ko mũthenya ũngĩ nĩtũgũka twĩna mũtungatĩri haha wa Geci niho ndauga o mũndũ arute wĩra wake tondũ niĩ mũndũ oka gwakwa niĩ ndikũmwĩra till death do us part no ũguo nĩguo bũrũri wa mabũrũri ma nanja mahiana gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũmera atĩ wona woerwo kahiũ ririkana nĩ wathire kanitha no ũkĩhĩta nĩ wanyita koguo mabũrũri ma nanja nĩ makinyũkĩte ikinya rĩa empowerment gũtũkĩra thĩinĩ wa ũhoro wa ihiko na hau niho kanitha ingiuga tũtararora wega ũhoro ũkoniĩ kĩhiko kanitha ĩna part ya gũpray ũhoro ũkoniĩ kĩhiko secondly nĩ tweheririe ithomo cia andũ kũmenyaga ũhoro wa mĩikarĩre marĩ anini kana ona matarĩ marahika ithomo icio nĩ ikwenda icoke nĩgetha mũndũ agakorwo ahotete gũthoma dalili ya ũndũ ũrĩa ũreka atĩa ya ũndũ ũrĩa ũroka kana kĩhagĩrĩirwo gũkorwo kĩhiana andũ meciria wona wahika tondũ nĩ werio mũthuri ekaga kana mũthuri rĩmwe nĩ ang'athagia o mũthuri ũkang'athĩte ũkĩga nĩ kawaida tondũ ndaiguaga mami akiuga atĩrĩ ona baba rĩmwe rĩ mũtikambe kũmwarĩria ũmũthĩ ti mũkenu wanyita rĩu wena ya baba wanyu ũkate mũkenu mũthuri ũkate mũkenu ũkaririkana atĩrĩ mami anjĩra ona baba rĩ oka rĩ mũtikambe kũmwarĩria ũmũthĩ ti mũkenu nĩ wanyita no maũndũ no marathiĩ magĩcenjagia ngauga atĩrĩrĩ twarie cararũkũ kidogo ũhoro wĩgiĩ kĩhiko atungatĩri na makanitha nĩ tũ revisit nĩ tũcoke na thutha nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu ũrathiĩ ũkĩrĩkagĩrĩria nĩ tũcoke na thutha tũmenye atĩ kĩhiko kĩa hingo ya Adamu na Eve tekĩo kĩa ũmũthĩ kĩhiko kĩa hingo ya mami tekĩo kĩa ũmũthĩ communication nĩ ĩkĩro mĩciĩ-inĩ ũhoro ũkoniĩ maũndũ mothe mĩciĩ nĩ ĩrakua nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ bedroom no tondũ nĩ wĩ maũndũ megiĩ bedroom nĩ tabu kwaria mũndũ wakorwo mũthuri ndangĩyaria mũtumia ndangĩyaria sexology nĩ gĩthomo ta ithomo iria ingĩ nĩ moke nĩ tũkũmathomithia makanitha nĩ tũkũmathomithia no andũ nĩ matige kũragana metereire till death do us part kiugo kĩa mũico Kamande kiugo kĩakwa kĩa mũico ndenda kũririkania athuri tondũ nĩ marona ta matigĩtwo athuri nĩ tũramwarĩria na nĩ twĩrutĩire kũmũkinyĩra mwĩyumĩrie mũhingore ngoro cianyu mũtũkinyĩre nĩ njeraga andũ atĩrĩrĩ nyandĩkĩra ndĩika privately nĩ gwetha harĩa tũgũcemania tũtigũcemania in a private place no tũgũcemania handũ public handũ tũngĩhota kwaranĩria kana ũke wabici nĩ tũkũhota gũteithania no tũikare nawe thĩ no ndĩrutĩre kaba tũikare nawe mathaa matatũ handũ ha wĩrute muoyo na ũrute family yaku muoyo athuri mũikare mũkĩmenya kwĩgita ti guoya kaba wohage mĩrigo wonanagĩrĩrio ũrĩa nĩ acokire kwa mamu wao mũndũrũme kana ikaraga na mũrũ wa nyina athuri kwĩgita ti guoya na marakara ti solution na gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga no warakara etha solution ĩngĩ njega ya kwaranĩria ũkaitwaranĩrie nĩguo na kiugo kĩa mũico niĩ ona ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ athuri ta rĩu niĩ ngĩũka he mũthuri wahũra thimũ na niĩ ndimũĩ kũra kũraruta namba yakwa anjĩra thoma ũndũ wĩ ngathĩti-inĩ ya Nation na koguo ahũra thimũ anjĩra Madam Chania nĩ ngwenda gũkuona tondũ nĩ ngwenda ũndeithie niĩ ta mũthuri ndĩna thĩna nĩguo ũcio nĩ mũthuri weyaria na ndamwĩra nĩ ngũmwarĩria koguo athuri tafadhali nĩ tũrona tũtiriega mũno thĩinĩ wa ihiko ta atumia no twĩ hamwe tũthondeke mĩciĩ koguo nĩ wega nĩ tũkwaranĩria nĩguo na ngathiĩ na mbere nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩnyitanĩra na nĩ njũĩ Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũkana no tũgũthiĩ na mbere na kwaria nĩgetha tũkorwo tũkĩhonia mĩciĩ na hihi nĩ gũthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ nĩ ihinda rĩa atongoria a counties makorwo makĩnyita mĩcemanio ta ĩno guoko nĩgetha ciana ciarĩrio tondũ hĩndĩ ĩrĩa kaunti yaku kana gĩcigo gĩaku kĩoraganwo rĩ ti gĩkeno gĩaku nĩ wega andũ maikaragĩria nagie na thayũ tondũ ihiko nĩ nini mũno andũ matatarirwo rĩ nĩ wega kũkagĩaga indo ta ici andũ a nyumba kumi mũnene kagũthĩ magakorwo makĩnyitanĩra maũndũ-inĩ ta maya ndĩtagwo Ngeci wa Kariuki
Aka tuone ithekania ria umuthi nigetha twikire ndurumo. Aki mimi nakaa hapa nikiangalia national disaster yenye inakuja, tunaendelea kuumia. Yani bei ya unga tena inaenda kupanda. Aki watu wa kwetu tuko endangered species, tutaisha, population yetu hata itaisha. Sasa tena unga ya ungani ikipanda, ilianza tu kama kimchezo, ungani sasa ikapotea kwa mahoteli. Kitoko akaanza kutuletea unga yenye inakaa kama glucose, soft unga ya packet. Hadi sasa anatuambia ati unga ati tena itapotea. Ndio tuna appreciate mboka siko kama nini, kuku mboka siko. Lakini vile unajua tu kuku yani mboka ni running mate tu, presidential candidate ni ukali. Sasa kuwa na running mate kwa wingi na hakuna presidential candidate, tutafanya nini? Ama mnataka tukulenge mchele, snacks hizo za mchele hizo ndio snacks mnataka? Hata vitu kama mchele, hiyo ni chakula ama ni kitu ya kukeresa tu tumbo? Mtu addressing kitu before hii national disaster ifanyike, unga ipande. Tafadhali. Mumesikia? We are endangered species. Tutaisha unga ikipanda. Asante. Reure. Uliosho na thina. Wa bebe. Twangi. We are endangered. Reure, that suma si. Abotige haha no tugire serikali tafadhali. Uhoro wa mutu. Niguo. We. Rumarenda turi ya mucere. Yeba. Yes. Reure. Ndenda gukorwo ngiona mundu ria wahota kiheo kia umuthi. Ngwirire etagwo Uncle Jose. Koguo ngoro ndina hota thaa unjire no. Uncle Jose icio ni ciaku. Hatiri undu ta ucio. Reure mundu ria wahota na uria ukorirwo ukiandika kiuria na aja ya mbere. Mundu wa mbere kwandika niwe kwandika aja iria njega niwe uri hotaga. Na mundu wa mbere kwandika aja iria njega kana aja iria yo. Aja iria yo. Sorry baba. No gukorwo kirora. Oh, sorry. Na mundu ria wa mbere gukorwo kiandika. Cio ni murata. Mathaa meri. Thoma ritwa muhotani ni mathaa meri etagwo uriku uyu wa iguru kana uyu wa mbere biu githire jamba toy Jo iri haria Jo Mundia na mama wa kuma kuria mwena wa Ruiru iyo ni jamba matam nemwe tutiraheana tha ya mundu mena ya mutumia nemwe mundu wa mbere nginya tondu ni tuguthi nginya Friday iyo ingi he undu itananyita hau twerethere wega thari iraheana wonanirie tha igiri tondu riri ino ngi yuma ya for example ni ariri angikorwo ni mutumia akuhota angiheo ino na angikorwo ni muthuri akuhota ekuheo ino tondu ni igitwe na thaa maita meri tukugerera hari uguo marinda nditumere matuongerere thaa niguo nigetha tukaheanaga thaa cigana niguo igiri na riu Jo Mundia no ukoni ugukorwo ukiaririo ni Benjamin Warugu na niwe producer witu ni egukorwo agikwira kuria ugukorwo ukiona kiheo giaku thiini wa Facebook yaku ni egukorwo agithie inbox akwire nigetha akwire kuria ugukorwo ukiona thaa yaku ni Maridadi Motors Edia Agari na niyo marehete iheo ni o muthenya mama wanyu etagwo Nyarume Mundia ungigacererwo kundu kungi ndukanegwatie ni Kameme cio wetagwo wana ni undu wa horo cio mwi haha na wangeci thaa mugwanja ni undu wa mohoro gitau nginyagia muthenya wa rucio Jehova witu enda Rikiratha out